ate githaka-inĩ twerirwo tũrute nguo o mũndũ acomoke na thuti ya Ngai tũkĩrwo tukamatane biribiri Suzana kahĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua atĩgĩ macambĩki nĩ inyuĩ ndĩrenda gũtũma mũndũ anyitũkie aini erĩ aini mwetumĩrĩire mũkagĩre thaa 10 mũgũkĩre narua mũni postire video igongona wa Waya Gala hakuna msanii hajafanya hiyo video na lazima muposti cha nguvu nani alisema ati mnalala mpaka saa 10 wajasaria gokiria nyoko mundu gwito Samido gokiria wa masaria okirie mundu wetagwo Kamwana tuthie tukaranĩtie ũguo andu maposti video muroya gati simuikara na siogu Sunday tunapatana burudani address kila mtu wasanii wote watakuwa mafans watakuwa wote athaki othe angerekano matongoretio ni awasogoni akirubia wote tunapatana burudani address karibuni sana hii wiki tuko busy sababu tunaachilia mpaka ngoma mpya unacheki tiama hiki ne busy tusamadie burudani Sunday karibuni sana Riu ohoro mwega uri haha ohoro uri tigite mafans othe a mugithi a Wanjiru wa Waya hamwe na aini othe a mugithi makenete na gweterera the big day of Wanjiru wa Waya muini wa mugithi muthekania na mutumia wa Mbote Njogu oekaine ta Wanjiru wa Waya ni agakorwo na igongona inene muno ria gukungwira birthday yake na oho kuruguria rwimbo rweru uria a Kenya aingi marwetereire muno. Event ile gakorwo ikihanika muthenya wa Sunday that is 8th March 2026 at Burudani Address Juja and the biggest event is called Waya Gala. Angikorwo wi hau mwiroreri wa Kikuyu Hot News TV na ni ukenagio ni mugithi wa Wanjiru wa Waya, why will you not attend or support the girl that day niguo onake amenyage ni ari mafans ake a hinya. Aya ni amwe a athaki a comedy na aini aria magakorwo kuo muthenya ucio. Kaiga kore ide watwana twakwa Kaiga kore ide watwana twakwa Etwana twajera ni turamisi dadi Enda gukura ekoroha Kokwaja gekonya mene twana twakwa Kokwaja gekonya mene twana twakwa Todo kumawabie Ekwanyitanire Kemuruna wakwa wakini wakwa hea nohoro mweri ni 8 March kuri oguo mwena wa burudani ni kuo tugakorwo twina kindu kiretwo Waya Gala Waya Gala mweri 8 March burudani address karibuni sana karibu na manyo sioneka korona birthday party ni na githega wa sai that same date wasamani ku burudani karibuni Gala Waya Gala Sunday na Sunday malikinyanya Sunday ni Sunday mweri 8 burudani address next to Juja City Mall itakuwa Sunday burudani address Waya Gala Sunday to support Wanjiru wa Waya na tuka tu support Wanjiru wa Waya tondu ena Waya Gala mucoke muke na iheo ciakwa cia birthday twina ndumo nene muno Waya Gala burudani gukure ni andu othe makaiganira 8 March burudani address Juja mundu guthuire no tamurogi ucio takwendagira wega nie ngetwo Wanja Asali na muthenya wa mweri 8 March tugasemania kuri guo burudani address ni ndu wa Waya Gala alafu muririkane muthenya ucio ugakorwo my birthday party kwa hivyo sherehe zinachanganywa zikiwa ngapi 2 uguo tuka tu support Wanjiru wa Waya tondu ena Waya Gala mucoke muke na iheo ciakwa cia birthday kwa hivyo watu wangu mjue ninawapenda sana na karibuni sana mfike mapema love you Ati come on baby Eriona. Hi guys, my name is Kastiukanyi na reu toka kumwetera igongona ria Waya Gala mweri 8 mweri wa 3 thini wa burudani gakorwo ku Kanyi toka tu support Waya oyo witu de haria mweri 8 mweri wa 3 burudani address dukanatire kana ni atia tugoma mafurumbanya
Oh yes, twakorwo twarikia guthikiriria rwimbo ruthaka muno rwa mundu gwitwo Wanjiru wa Waya Sleep Over. Na riu tugukorwo tukiamukira thimu imwe kwa imwe, tukwambiriria na thimu imwe irahurwo haha ni mundu gwitwo Njohi wa Kigoini kuma kuria Teto Nyeri agitwira rwimbo ruu ruramwaka kana ruramutwarithia atia. Hello. Uhana atia wa Njohi witu? Guku ni kwa riko. Uraria na Wanjiru wa Waya imwe kwa imwe. Ndakorwo ndauma Kameme, ndaringa Inoro, ndathiĩra Mogi, ndathiĩ Citizen TV, ndona ndekereria gũkũ. Wow. Yes. Wa Njohi. Mwena wa Teto Nyeri mwatukiria ki? Gũkũ no riũa inene, tũrarigwo no ũrĩithĩtie nguru. Wa Njohi, tutire na mahinda ni turenda kuoya thimu ingi etia rumwe. Nĩndakĩrwo rĩrĩ, rũrũrĩtwo Sleep Over rwa Wanjiru wa Waya. Wow. Na rwĩkĩtwo remix nĩ rĩrĩ. Nĩ gabũrũ gaitũ. Wa Njohi, ni tugukorwo tugiguthakira rwimbo ruu, no tutanathaka rwimbo ruu ri heto kana andu eri. Nĩkũgeithia mũndũ gwĩtwo Kabũrũ, nĩkũgeithia Gĩtekomba, njoke ngeithie Waria na Wandahuhu, na ngeithie Kevin, njoke ngeithie mami witũ kũrĩa Kĩnjabi, ndĩmwĩre ahone na ihenya. Wow. Yes. Tukakimwendithĩria ũhoni wa naihenya. Wa Njohi, twĩna kĩũria kĩmwe gũkũ kwa riko. Ni tugukorwo tukienda kũmenya no arĩ baba wa Jesu. Gĩtekomba. B. Adonai. Wa Njohi witũ. Nĩ itarĩtwo rĩ, nĩ Gĩtekomba. Gĩtekomba nĩ warĩ baba wa Jesu. Ona angĩkorwo ndiũrĩte mũno. Na rĩu nĩngwenda mũthakĩre rĩrĩ. Nĩ kwanyitani. Rwimbo ruru nĩ tũnũ Wa Njohi witũ tũkĩrĩkia. Nĩ Betty Bayo. Wa Njohi, ndũrĩ akiri. Ngai na atumia me hinyai riu Wanjiru ahotaga gukua githuri kiria giothe. Ati unasema nini? Si usemi amenona. Nduge ni muno ruo rimwe ndimukua kwa guo. Heno ndungikuaga kuigua. Mimi na bebanga ati nini tutiuma nao ni munoru no ni angurira mugunda kwa amko muri atia ona ithuĩ nĩkuo tũrenda kũingĩra niki muigagirira andu uguo hamukoiga atia tena mutungi wa maindi ngioya no njoenda tena tuthie andu mage mundu ni munoru watu wanapenda sana kubody shame watu na wewe ndio umenibaia shamba tuende babe bote niwetekira Wanjiru atuike mutumia wako ona ukeragia muhunjia ona uhiki wi wakwa gutikage mundu gwikira bahasha igire ni turamenya mwakinya ni bahasha mutirekira mbia murekirania bahasha igire umere hau muhunjia tuthi na mbere Surprise! Nimekununulia proti. Mimi sitaki, mimi nataka pikipiki ndio huku unanibeba hivi senke. Sasa hii ni nini utaijenga lini? Wanjiru. Kwa surprise watu wenyu. Kwa surprise una bebe. Kwani who are we dating? Unanunuliwa proti Kikuyu. Kikuyu Deya. Do you know what is Kikuyu Deya? Gai mwadhani. Proti Kikuyu Deya unasema pikipiki. Gai.